Githagathago kĩa ũrũgamĩrĩri wa maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩrehe githagathago kĩnene gatagatĩ ka thirikari ya kaunti na kambuni ĩrĩa ĩramataga motungata ma maĩ ya MUWASCO, ũndũ ũrĩa ũrehete ndũgamano nene. Na mũthenya wa ũmũthĩ, Minista wa maĩ wa Murang'a Paul Ng'ang'a Macharia nĩ akinyirio igoti-inĩ na thitango ya ũici agĩtũmĩra gĩthũri kũrĩ tarĩki 27 mweri wa ĩnana mwaka ũyũ, ithererio-inĩ rĩa maĩ rĩa kĩharo kũrĩa ire ciringi 13,450 kuma kũrĩ Eston Gathima Kaiyego ũrĩa nĩ director ũmwe wa kambuni ya MUWASCO. Mbere ya mũcirithania Anthony Mwĩshĩgĩ, Ng'ang'a nĩ areganire na thitango ĩno kũrĩa arekereirio na bodi ya ciringi 500,000 kana kĩndũ kĩa mũigana wa mbeca ta ici kana mbeca baribari ciringi 200,000. Cira wake ũkagwetwo tarĩki 17 mweri wa 11 kũrĩa cira ũcio ũkanyitithanio na cira ũngĩ arĩ naguo wa kũhũra Gathima kũrĩa athitangĩtwo hamwe na andũ angĩ erĩ arĩa nĩ Alex Bote na Mwangi Chege ũrĩa nĩ MCA wa Gũthukio. Akĩarĩria andĩki a mohoro thutha wa kũrekererio nĩ igoti, Macharia nĩ okĩrĩire kambuni ya maĩ ya MUWASCO gũkũ akiuga mbara ĩgiĩ maĩ no ĩgũthiĩ na mbere, akiuga we nĩ kũigĩrĩrwo araigĩrĩrwo. It's unfortunate tondũ watho nĩ very clear atĩ maĩ nĩ ma county government, na last year kambuni cia maĩ cia Murang'a nĩ ciathire igoti-inĩ ikiuga nĩ ikwenda gũthererio maĩ nĩ mao. Nganyitĩrwo assault, nganyitĩrwo robbery violence, nganyitĩrwo rape, nganyitĩrwo murder, na position yakwa nĩ very clear. Koguo ithuĩ tũrakiuga na njĩra nguhĩ tũrorete cira ũcio ũrĩa ũhana hatirĩ na cira, na ngwĩciria nĩ tũkũgĩa kamweke kau ga gũkĩonania mbere ya igoti, na ngwĩciria kamweke kau nĩ tũgũkĩheo. Gĩcanjama gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte Ng'ang'a na Aruna akĩrĩ mathitango kũrĩa matuthũrire ngũĩ ithererio-inĩ rĩa maĩ rĩa kĩharũ na kũrutũrũra aruti wĩra kambuni ya MUWASCO, na haha Paul Ng'ang'a, Alex Bote na Mwangi Chege mbica-inĩ ici nĩ maronekana makĩng'ang'ana na Eston Gathima Kaiyego ũrĩa mathitangĩte. Mũthenya oro ũcio kũringana na mbica ici cia CCTV noguo maingĩrire wabici cia kambuni ĩno ya maĩ, Ng'ang'a haha akĩonekana agĩtwarithia rori ĩno ya maĩ ya MUWASCO, rĩrĩ arĩa marĩ nao magĩthũkangia kamera ici cia CCTV. Cira wa yatatũ rĩu ũkagwetwo tarĩki 17 mweri wa 11 gũkũ Ng'ang'a akĩrwo makĩni haro ya maĩ Murang'a ndĩgũthiraga yatĩra. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.